Arutwo na arimũ kuma thukuru wa mũthingi wa Kamiti Prison maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno thutha wa kũgunĩka na irathi 13 njerũ iria makirwo nĩ thirikari kũgerera kĩgĩna gĩa CDF. Akĩrugũria irathi ici njerũ, mũmbunge wa Roysambu Waihenya Ndirango augĩte kũrugũrio kwa irathi ici o hamwe na gũcokia riri kwa irathi cia tene nĩguo gũkorwo kũrĩ kĩguni kĩnene kuona namba ya ciana thukuru-inĩ ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere kuongerereka kũrĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ, namba ĩno yongererekete kuma ciana 600 nginyagia ciana 600. Nĩ gũkommission kana kũhingũra irathi 13 gũciĩkĩra rufu njerũ, kweheria mabati na rufu iria irathirĩte na gũcoka gũcinyorokia igĩe na floor njerũ nĩgetha ciana ihote gũthoma gũtarĩ na rũkũngũ, gũtarĩ na thuya, kũndũ gũtheru, kũndũ kwega kũrĩhotaga gũthambĩka na irathi itariũraga. Handũ-inĩ ha arutwo na arimũ nĩ makumĩtie waki ũyũ makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria kũnina mũhatĩkano wa arutwo irathi-inĩ, makĩria kuona ciana nyingĩ ikoretwo ikiuma thukuru cia andũ kĩũmbe na gũthamĩra thukuru cia thirikari, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra arutwo kuongerereka. Ciana rĩu ciumũrũrũkĩte kuma private schools ciũke cithomere primary school ya thirikari nĩ ũndũ wa capitation kana mbeca iria iraheanwo, kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya Uhuru iraheana thĩinĩ wa primary schools na secondary schools gũthomithia ciana citũ. We are happy because now the new 2 classrooms tuta decongest the class 1 to make them 2 and we decongest the class 6 to make them 3. Tunapanda. Yes, that's our joy. Waihenya oho nĩ araikia ihoya kũrĩ thirikari akĩũria yũke na mũtaratara wa kuongerera thukuru cia kothi cia moko nĩguo rĩrĩa ciana ciarĩkania na gĩthomo gĩa secondary makona handũ ha gũthomera kothi ici iria ikũmaguna mũtũrĩre-inĩ na iria itarabatara mbeca nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũkũnina wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ. Tũgĩe na Technical Training Institute nĩgetha anake na airĩtu aitũ arĩa mararĩkia secondary schools mahote kũingĩra merute mawĩra ma moko, mawĩra technical, kothi tofauti na tumathomithie na bursary na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩruta na maingĩre kwa wiki. Tũrĩ na matanya atĩ ũcio mũbango nĩ ũgũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtwo Kate Muthoni.